Thirikari kugerera mbunge nene ya kĩbũrũri ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya gũthondeka bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahithũrĩtie mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia, akiuga ministry ya maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ ĩthukĩirwo mbeca nyingĩ. Ndarora he tabarĩra yũkaga mbunge ĩgoka kabere ka budget yũkĩte, na ndageria gũthũrima maũndũ macio marĩa maraikarĩirwo nĩ cabinet mũthenya wa ira, ngarora ngona ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũhetwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa the next financial year. Nikwa mawoni makwa ndĩnyihĩtie mũno ngauga atĩrĩrĩ, priority ya bũrũri mahinda-inĩ maya ti ũgitĩri. Priority ya bũrũri mahinda-inĩ maya ona ũgitĩri ũrĩ igũrũ, kũrĩ na maũndũ ta ma gĩthomo marĩa maragia andũ mũno makĩria. Orĩtie mbunge kũrora kerĩ mendekithia maya, akiuga ministry ta ya gĩthomo nĩyo yagĩrĩirwo gũthukĩrwo kĩgĩna kĩnene, na kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ gũkinyanĩria mathomo gĩkagaga gũcererwo. Ingĩenda mbeca cia budget ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mweri wa gatandatũ, mbeca nyingĩ ciũke gĩthomo-inĩ, na capitation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũmwo mathukuru nĩ ĩtige gũcererwo ĩgatũmagwo rĩrĩa already mahinda mathiĩte mũno. Na capitation especially ya secondary schools thĩinĩ wa mabuku ma thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngiri 22 harĩ o mũrutwo 22,000. No arutani aya nene no mamwĩre mbeca iria imakinyagĩra mwaka ũkĩhĩtũka nĩ ciringi 15,000 gũthiĩ ciringi 17,000. Reke tũga prioritize maũndũ maya ma gĩthomo. Oroho no arutĩte thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkomba ngombo nja wa bũrũri iria ciaya gũgatiga bũrũri irima-inĩ rĩa ndumanu ya mathirĩ. Na harĩ ngombo-inĩ icio kahinda ka mĩaka 2 rĩu ĩrathiĩ na nuthu, na mũthikĩrĩrie wega mũno, ngombo cia bũrũri wa Kenya ciarĩ trilioni 8.7. Thaa ici ngombo nĩ makĩria ma trilioni 11. Nĩ kuonania o mwaka ũngĩringithania ngombo ici ikombetwo mĩaka 2, ũngĩringithania na mĩaka ĩyo 2 tũkombete makĩria ma trilioni 1. President Mwai wa Kibaki mĩaka yake 10 arĩ president wa Kenya, mĩaka yake yothe 10 mũnyite wega akombire ngombo iria rĩu bũrũri wa Kenya ũrakomba o mwaka. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ mwerũ wa sekondari na mũthingi wa Gĩkuũ. Na tũrarĩkanĩra atĩ smartness ya thukuru no nginya ĩngĩ match na performance ya thukuru. Na the kind of thukuru marathomera nĩ ratũma magĩe na kĩo kĩu gĩa gũthomera, makona no they are just like ciana iria ingĩ cia gũkũ bũrũri wa Kenya, na nĩ tũretĩkia nĩ megwĩka wega. Ribotera Inooro TV kuma Gĩkuũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.